Thabarĩ ya ahũranĩri anana a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba na ana a gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Mũgũga ya kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ ĩtirihirwo ũmũthĩ kũringana na watho kambĩini cia mũingĩ itirihwo thikũ igĩrĩ mbere ya mũthenya wa gĩthurano. Na ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa mũthia wa ahũranĩri aya nĩ mahungurire matũũra-inĩ kũgariũra na kwĩyethera nyiti mbaru ithurano-inĩ nini iria ikahanĩka mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. 15 nĩ ndamũhoya ndenyihĩtie mũno mũgoka kũnjikĩria kura cianyu nĩguo andũ aitũ nĩguo mũhe kanya gaka kũmũrutĩra wĩra na mũmenye no kĩbandĩ gĩkenda gĩkendekana nĩguo no kĩbandĩ gĩgeka atĩa. Naomba kura ya Wanjiko, si ndio? Chama ni gani? Alama ni gani? O ithuĩ muoroto witũ nĩ tũgĩe na ithurano ciĩna thayũ na ciĩna ũiguano itarĩ na gũcambania, andũ matige kũhenio nĩ tondũ ona ithurano ciathira okorwo nĩ bamĩrĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ o bamĩrĩ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩhungurire wadi-inĩ ciothe ithano kuha mũingĩ ũrĩa ũgaikĩria mũhũranĩri wao kura mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ kũrĩa mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mahũrĩire ndebe Karĩri Njama. Muririkane kawega kamwe Karĩri Njama na mwĩka kamwe tu nĩguo tũgokĩra tene na twĩtie andũ acio angĩ tũtigĩrĩre Karĩri ako ndani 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 kabisa. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wachege hamwe na angĩ, othe magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũgetĩkĩra kwĩyumĩria gũcagũra mũtongoria wao ũrĩa nĩ Karĩri Njama. Saa tano tu tumemwingiza Karĩri Njama wapi? Ameingia wapi? Kwĩragwo marigitire tene mũgaitaneka atĩa? Kana tiguo-ĩ? Na mũmenye mũkawa nĩ tũhingire ũmũthĩ nĩguo andũ aitũ mũkawa tumefunga le. Onao atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ meyumĩririe kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wao Njũgũna wa Wanjikũ kũrĩa moririe thirikari kwaga kũhũthĩra hinya mũingĩ wa maabitha a borithi mũthenya wa gĩthurano. IEBC tunataka kuwaeleza 2013 mimi nilikuwa nasimamia uchaguzi katika IEBC, lakini hakuna siku tulikuwa na polisi wanakuja kwa polling station. Sasa tunataka kutuma kwa Inspector General of Police, keep off the polling station. Siasa ciũkaga na igacoka igathira, koguo ndamũthaitha andũ macokanĩrĩre mĩciĩ na magĩo nĩ thayũ na tweterere mũthenya ũcio wa Thursday, na onaguo no ũgatuka na watuka nĩ njũĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩ magakorwo mathurĩtwo. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩtigarĩtie o thikũ igĩrĩ gĩkorwo gĩgĩtabanio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.